tugikoragwo tukiaririria maundu maria marahutĩtie nyũmba cia mohoro kundu gutiganĩte na ningĩ muthenya wa ũmũthĩ tukĩiguĩte ũteti ũgĩthiĩ na mbere ũkĩgarũraga mũno makĩria thĩinĩ wa kĩrĩma. President Uhuru Kenyatta tuma na riboti ningĩ nĩ arerwo President wa tene Uhuru Kenyatta arerwo atige kũingĩrĩra ũteti, ahuruke na anyite mbaru ateti aria marathiĩ na mbere makĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Kwoguo nĩ tũgũkorwo na Reni Kivuti, ũyũ nĩ seneta wa tene wa Embu na ningĩ nĩ agĩkoretwo ũteti-inĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra nene mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩcira igĩrĩ ithatũ kwa ndagĩka ĩno na nĩ thengio kuma kũrĩa Gatũndũ primary. Nderwo atĩ kũrĩa mwena wa Kĩamara nĩ mũratwĩrorera wega mũno makĩria. Njari Mbemba ona ndakuona, Kahogu ona wene ndakuona nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Kwoguo no mbere ndaya reke twambie twaranĩrie nake. Karibu sana Mheshimiwa Reni Kivuti thĩinĩ wa studio cia Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ. Kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno kiumia gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhana rĩu tarĩ riko rĩa ũteti. Kwa ndagĩka ĩno mbo tũgeithie. Athikĩrĩria mũrĩega, lakini tũtiaragia kiu tuga mwĩyaro athikĩrĩria mwĩyaro nao makiuga twĩyaro ndĩ mwaro mwena mũkoragwo na wĩ mwaro radio ya sindio nĩ tũrĩ wĩ mwaro means mũrĩega or something like that. Yes. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩigua ũteti mũingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na wewe mũteti wa ihinda iraya mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Embu, na nĩ tũgĩkoretwo na maũndũ maragĩthiĩ na mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya. Karĩ kũtũrorete kũringana na muonere waku wa maũndũ? Ngwĩre ũhoro wa ma njĩra. Mount Kenya nĩo macaririe wĩyathi tiguo, koguo maovĩgire kĩsiasa mbere ya andũ aya engi. Mount Kenya nĩkuo siasa ithongagwa irugagwo na nyũngũ. Kwoguo nĩ vinya mũno kwerethia mũndũ wa Mount Kenya ũndũ wa siasa wa Kenya ataici. Kwoguo ũkiũgweta atĩ siasa hii Mount Kenya ucio ndikuona vaina ũndũ niu tondu siasa ciambĩrĩrie Mount Kenya ana mũthũngũ aukire Mount Kenya na miaka ĩyo yathira 60 siasa cia Mount Kenya ti andũ kwĩrwa makoragwo makĩmenya nĩkĩo gĩtũmi nĩ meciria makwa. Yes. Na ũngĩrora thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ bwana Reni, no ũkore thaa ici twĩna ciama nyingĩ mũno makĩria. Twĩna kĩama kĩa Jubilee, twĩna kĩama kĩa DCP, twĩna kĩama kĩa UDA, twĩna kĩama kĩa DEP kĩrĩa ũtongoragia. Karĩ kĩ ciama ici ciothe cirarũĩrĩra thĩinĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, na wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkoraga either nĩ ODM ĩrakua mũthenya, either nĩ DAP ĩrakua mũthenya, either nĩ Mount Kenya thaa ici, na tukari tũtũ no tũgũka tũingĩ mũno makĩria. Wĩyathi wa ciama ũkĩrĩ ho na nĩ tũretĩkĩra, na nĩkĩ tũtabatiĩ gũkorwo na mbathi ĩmwe? Ndikuona wega tondu ukiuga mbathi ĩmwe nĩ kuga andũ othe mareciria ũndũ ũmwe, tũticiragia ũndũ ũmwe. Number 2, Mount Kenya nĩ engi ũkarorita rĩu Baruya nĩo number 2 thĩinĩ wa Kenya kuma Mount Kenya. Maicia maciegana kithĩte nyingĩ na ũrĩa andũ mekaraga tirasima mwambĩrĩrie gũkovia gĩtũmi na kwĩra siasa ciambĩrĩrie Mount Kenya. Siasa cia Kenya ciambĩrĩrie area ĩno ya Central Kenya igĩtamba, lakini anatigaru turaria ũhoro wa twama twingi urambira twama nĩ twingi. Kenya isi ama ciegana karibu 70. Ciama icio 70 ukathi kuria iko ungithiria iko ndo kuonde Kenya. Ũhoro wa ma ano avata kuthia Nairobi withirie kwenda ciama uguo ta 50. Hiyo ni ukweli. Na Reni ũngĩrora
no nyende tuhutie hanini ona korwo ndakiri ha president wa tene Uhuru Kenyatta ni agikoretwo agicokereria thiini wa uteti agaikia mugambo haha na haria tukaigua mwena uria ungi wa uregani kana aria matakimunyitaga mbaru makiuga ati we president huruka nyita mbaru aria marathana kwa ndagika ino kuringana nawe president ni afati wa tene Uhuru Kenyatta ni afati guka na kuheana woni wake kangwire mundu era gwakira athi 6 feet ungira mundu akire ni mundu wendete Kenya ni mundu anatha Kenya na ako hai na ako huru kuongea kama Mkenya atiga ru Mkenya Uhuru menya nike patirinda wa Jubilee na tena no ake chairman wa Azimio ru angikiratia angikiratia ne afati gutuania ana president ya kaumo ruyu kana muthenya wingi no mumwire kira gutimu Kenya kwanza acio mana tongoria nio magirwe kurunga andu kuonania njira uria twagirwe gwikara ikuonyesha musimamo yes sindio na ne kuragituikaga ati kuri na mweke kana no kugie na undu ati president wa tene Uhuru Kenyatta ringi ne gukinyitana na mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua atongoria angi matiganite na nigetha magikorwo makimake president wa ihinda riri William Ruto one term person hihi thaici uguo president Uhuru tutionete mari na giikaro na ringi Rigathi wa Gachagua andu akirima magakirigwo na twina deputy president Kithure Kindiki magakirigwo no kingpin riri kuthura kingpin anoge ta kingpin trasmando makurumire to no to kingpin kuhuti mundu agirwa gwita kingpin siama ile ikorwa Mount Kenya kana ile ikorwa Kenya o twakinya ithurano next year gutikia magika akorwa gitari na andu nginya na DP yetu Kenya yote ukethiria twena candidates amwe njaru amwe kila mahali tondo political knowledge in Kenya tuimbere muno kurasa taru nduke twindaganania na Tanzania tondo twambiririe siasa tene siasa cia Kenya ciambiririe I think 1923 na vau yes yeah na tucoke thiini wa kirima riu na ningi muno makiria tukirore nginya kuria umite wanagikorwo nginya ugetha giturwa kia governor ndikiona karita riri bado no uretha giturwa kia governor no ungirora wega tondu ni ikarite utetini gwa kahinda karaya kwina rika riukite ria ateti thiini wa gicigo kia Mount Kenya angi mararumana na ateti aria akuru angi maroneka ta gutari na gacira karathie na mbere thiki turaga Mount Kenya tondu wathie county iria ingi ni uraigwa ni kunyitanu waka guku Mount Kenya no ku turahurana enyewe kwa enyewe ungimenya ungikona andu makiandanda makienda undu na vinya the best thing ni kumarekia mende tugikinyia next year ukona andu onthe macokanirira tondu ndungivota kuthie kurwa mbara we wa wenga lakini no nginya andu marekue mambe marie anacia nini anacia kuru anariku ni lazima andu mambe marie uguo makwaria no uguo magacokanirira tondu ria magakunwa njoko memwe utaona wanarundi pamoja na it is not tekwaningiuga ati magacokanira mekwatia lakini ukaroria historically anavindia mau anavindia ya Weathi anavindia Kenyatta anavindia ya Moi anavindia vindi cionthe andu magenda goguo makiamba kwandanduka magicokanirira kuna bara cikoretwo kuo mheshimiwa Reni thiini wa kanitha
na ugathii ugakora nginyagia ciana nini cigĩikĩrio tear gas makambia kũrĩra, ugakora nginya atumia magĩikĩrio tear gas thĩinĩ wa kanitha, na maũndũ maya mothe marekĩka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Wathikĩrĩria ateti marorotana o gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, we nĩ wa kũrĩa, nĩwe ũrekire, where are we? Kangwĩre Gĩcumu, it doesn't matter anatukaria atia ũhoro wa gwĩkĩria tear gas kanitha and blasphemous ti ũndũ gũtirĩ mũndũ ngiuga atĩ thirikari nĩrekire wega yekia tear gas. Mi mwenyewe I condemn that. Na thaa ici ũguo to tũrorete ithurano, wĩ mũteti wa ihinda iraya, we nĩ wĩ kũgwa na gũcagũrwo, na nĩ wĩ kura kwaga kũigana na ciaigana ũgacagũrwo. Tũbatiĩ twĩbange atĩa? Tũbatiĩ gũkorwo na meciria marĩkũ tũrĩ ta a Kenya, tondũ ndagĩka ĩno mbara iria cirarwo onawe nĩ ũraciona o mũthenya nĩ tarĩ kuba kupona. Nũgano ici Kenya gutiana korwo ati kwamba gwikara ati kupumzika, tumemaliza siasa. Urando mauga miaka 5 ni tugaoka siasa ri after miaka 5 turikagia gwikia kura, siasa ikambiriria the following day. Na igendaga riu mundu kai mugeni Kenya afata gwiciria igekua ro na twina mwaka na ko igikinya next year ni ithie gwatete mwaki uguo. Na as far as I'm concerned, nĩmbigĩrwo wa mbũria kana nĩ kuo. Ndiĩkorwo ndaikuo tondũ tikwa nĩ mũkuo. Na meciria makwa marĩa nĩciragĩria Embu County gũtirĩ mũndũ anamaruta. Na ngathi gũtarĩra matanya marĩa matũmaga twarie na andũ a Embu County. Lakini tutina ndagĩka nyingi muthenya wengi ukambita gutaririe mo one by one ti maundu maiguku nthino ti maundu ma kawaida na ti maundu lungu ati maundu ma kawaida nirario voro my experience ndio wa miaka minini na tumiaka tu no guthiururukite dunia no ambisi uguo mbisi na no amende meciria ta mau magune ginya ciana ri Embu County na maguna ciana ri Embu County na cio igune Kenya. Maguna Kenya ngikura verere ngakoragwo nirekara uguo Africa ngionaga maundu maria neciragia maria Ngai andethetie namo makiguna Africa. Nĩ ũcerete mũno mabũrũri ma nanja mheshimiwa, na nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Tũngiuga nĩ tũrakĩigua ndeto cia gũtwara Kenya Singapore, ũngĩtwara na njĩra ĩrĩkũ tũngĩkũhe kanya? Kangwĩre ndũngĩra mũndũ no kũmũvira Mombasa akegua ndo anakinya Machakos. Nũkwĩgua ũkenda kũvira mũndũ Mombasa wambaga kumuosha ukimuvira Athi River akiona tumefika Athi River ukimuruta vau ukimukinyia which is the next station Athi River rĩngĩ no tũthiĩ mũtitũ wa Ndei nĩ kũraca mũno ukimuvira ru veta gwatia Sarama ukivituka vau ukikinya step ndungiuma vavire Mombasa ati ukiruga ta we Mombasa tomorrow. Ngikwira voro ama anakwe maundu twera gwa tene ukirwa twana twa stand one tukavesa gwa tablet du amwe twana ukathieta Turukana kuria ciana itano na cukuru ma thomagĩra rungu rwa mĩtĩ ungimera nukumavirira tablet amateci thitima nĩ ndui kwi maundu mamwe metagwa fairy stories kukwira mundu no kumvira Singapore na mwaka umwe ana Singapore yathondekirwo na miaka 20 teguo na kwi maundu maria magirwe kurorua tukenda gukinya Singapore voro wa ma
kwĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũthondeka thĩinĩ wa thĩ yetu. Number 1 no nginya tunyivie corruption. Number 2 no nginya turorie maũndũ marĩa basic needs marĩa mwananchi magĩrĩirwo kũthondeka mũndũ nigetha akorwo ai sambamba. Number 3 no nginya tukorwo twina mivango ya uria andu acio mangigĩa na kithomo kiria kithomo kio kingimonera mbia magitiga kuhetagirira pangaraini au ati harambe ya umegonjeka. No nginya tukorwo ananginya health program aria makinyaga Singapore matikinyaga Singapore mataina fees ya kuriva mwana utangikanda kuthie for 1 aikurasha muno na Singapore. Tugithii uguo turekireirie Mheshimiwa Denny Kivuti, no nyende muno tucoke thiini wa kirima niki turaga hari utongoria hari ithuĩ ta muingi na hari uthi wana niki turaga thiini wa kirima. Ndirona kwina thina Mount Kenya, ndirona kwina thina mwakwa ciama inyinga ingina te nyingi kaiciegana tuitare DP DCP DP Jubilee na kiriko kingi UDA idano only out of 70 citi nyingi na ne andu milioni ciegana i Mount Kenya yo ukathi kugaira wa kiama sina tosha ukathi coast gwe ciama ciegana ukathi kugaira to matuonde to coast o magaira wa kiama ota kwithiria kimwe kina andu 300 ni sawa wingi wa ciama tiguo problem undoro na vata ni andu makoro makegusana makiaria ruga Kenyan language na andora makaragia Kenyan language ana andu a Kenya magakwenda taruni nisiragia voro wa Kenya lakini tondo kiama giakwa tigikinyu kungaungania ta ODM igakinya level eyo kana UDA no anginya mundu tukaroria fact ana mundu agikora ndambagiria gukora muthenya umwe ukina kinyia maturity sindio no anginya ugakora step by step ana kiama getu no anginya tugikurie step by step kinya gikinye iyo mnyama kubwa lakini the most important thing ni the policy na policy ya leadership itwarithanagua ni the leaders themselves tarunga korwa ni na policy ya kuga we fight I'll fight so and so itingiguna number 1 ananga indange ndethia because it is backward. Number 2 itinge progress because there is no thought of development. Number 3 the investment part of it which is actually the brain means you are not growing Kenyan brains in the right way. So if all of us think in the right direction, it doesn't matter how many parties we are, they will merge in an ideology of one Kenya. Tukirekia kia mwisho muno makiria ndumiriri yaku kuri atongoria kuri ikaria gicigo kia Mount Kenya na uhoro wegi urugari uyu wothe wa kiuteti ndagika imwe tu Mheshimiwa. Ngore summary. My policy in siasa na nayo korowais radical yakwa tugaga twendane muno kwendana muno is not just literary love ikorowai na maundu mengi muno tondu karoria nginya even the biggest law in the Bible ni wendo na wena wendo ukienda tu andu wonde tukumenda mana free life becomes easier. Life becomes easier. You find it easier anakuthia harambere ya mwana utai na fees. You find it easier to mix with everybody, poor man, rich man. Yes. Thank you muno nda ihinda riaku ni ngwihoka ni turigia kahinda kangi wagicoka kuri Embu ni ukumageithia kandi nina maundu mengi muno ngwenda gatwaria lakini akorwo thani cia mageithia ndagika imwe tukiumbire no nginya ngethia andu akwa mageithia
na kamera-inĩ ĩno andũ akwa Embu Mweyaro no amende twĩvange na twĩvanga ithenya rĩa gwocagwa twĩose nĩgetha twĩ andũ a Embu no atue tũgathondeka Embu ĩkabua tweterera ĩkathondekwa nĩ andũ engi tugatindaga njara twarite nipatie tafadhali na hiyo lazima tutafute namna ya iishe. Asante sana. Thank you bwana. Tutikagituikia andũ akwara njara tutikwenda gũtũra twaraga njara nĩ atĩa nawe. Thank you bwana Mheshimiwa Rene Kibuti nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Thank you Irongo wa Ndasha kuma kũrĩa mwena wa Mombatha, ndĩrakuona nĩ mwagĩkorwo hamwe na ithuĩ na ningĩ kahũgũra njĩra atĩ Timothy Karanja nene biũ wanyu na ningĩ mũkĩrĩ o macakaya na thengio mũno makĩria na haya kenginye hau tondu he kairitu ngwiraga kanjiragĩria ha matũ-inĩ nĩ ka Gen Z wĩciria nĩ karĩ ambia kũgĩa itĩo na gũtĩa athuri na Bishop Tani. Njĩtagwo Gĩcimbo Joseph okay, na ikendi njega tumana Stanley Kinyanjui na thande nĩ ciracokerethia na Martin Munene na okĩandĩhe thirĩ wa last Friday. Kwa heri.